no ni araugire ati ningi capitation ito yes irarengwo kuma 2022 iuke 2012 utiganu wa 9 githomori ikaini atiekani githomo no gima wa mwiri ni tugicia bata muno hari rucio rwa bururi uguo githomo gitu tondu president William ne ahoshetie uhoro wa githomo na akarehe mutaratara mweru wa funding ri kana wa kuheana mbeca ri uria utari urayukio wega kana tutari turona maciaro maguo ri ni twagirirwo tuhuguke na korwo andu aingi na mundu gwitwo Ndindi Nyoro athie bunge aririe makiria ni tondu hau hena kayo kanene right ni araugire ni aguthie bunge no ni araugire kaundu kamwe na ni ngoruo Ndera Jeff ati angikorwo we ni ageretie muno na guteithiriria andu akuria Kiharu ni marihaga ngiri thutha wa gukorwo marihirwo maundu maria mangi nauga angikorwo andu agwa kwa Kiharu ni magaga ngiri ni kuga ruo na githomo kiria giothe turaturite turwirire transition ya 100% ri ni gukua mwaka tuthiete ona riu marihaga ngiri ona makamete-ini no ngiri na niguo arauga atiriri aiko thukuru cia muingi kurihia ngiri aciari ni magaga ngiri iyo ici ngiri 9 tuongerera tondu marero iguru ria irio iria marakirihaga riu makariha ngiri 9 na ni ataria kauga ni gukurituha muno na githomo gitu kiaya gutharara uguo na njira nguhiri tungiuga atiriri aikari aciariri mundu agirirwo kwariria mubunge wao tondu mbeca cia guthii honge-ini itiganite igayagirwo kuria bunge abunge magiwa gutiri mbeca na ni marengaga hende matengeretio ne SRC makimera ni tukumutunya mbeca uguo ni mari uge munene he mutigaire wari maundu wetagwo Karithi wa ndikano wanyu wa Kirinyaga wa mutiga no ni mutigaire atuheaga maundu megie mitaratara ya mbeca na mitaratara ya mwathanire atwiraga atiriri kungikorwo kwanyu kuhatiririkite kimbeca ri mundu ti president wina thina ni mubunge wanyu Inooro shesheni hakuhe nawe.